Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kwanĩrĩra gũcokereria mĩrũrũngano yao mũthenya wa rũciũ, Kiama kĩene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Simon Kimutai nĩkĩrũmĩte kĩnina kuga rĩu nĩ ihinda rĩa arĩa othe marĩ sekta-inĩ ya ũkui gũkaneyumĩria nĩguo kũgitĩra indo ciao kuumana na gũthũkangio nĩ arũrũngani. Kimutai niugete ciigana na riu matikwirorera biacara ciao igitharario ringi iria itigite family nyingi igithĩnĩka na kwaga gĩa kũrĩa na amwe aene matatũ kũrwo nĩ ngari ciao. We know at times policemen can be overwhelmed, but we will protect our business with whatever it takes. Nobody will come in and disrupt our business and we watch it being disrupted. Kiama gĩkĩ nĩgĩkũmithĩtie gĩko kĩa ira kũrĩa nyanake irahithũkĩire matatũ ĩmwe barabara-inĩ ya Ngong Road na kũbora athii na thutha ũcio maramĩmundia mwaki. The vehicle was KBV 362R, compliant under compliant management, which is this office. Oho Kimutai nĩokĩrĩire mĩario ya atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩa mararekereirie mũthĩ wa ira makiuga atĩ nĩ njama ĩrathaganĩtio nĩ mwena wa thirikari ya gũcina matatũ ĩno nĩguo gũthũkĩria ngwatanĩro ĩno rĩtwa. I saw Kioni, I saw Mardakarua saying that this was planned. How can they say that when somebody is crying who has lost his investment? This is terrible, playing around with our lives. Akiaria arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndereba wa matatũ ĩyo Francis Ogato nĩokĩrĩire maabitha a borithi akiuga nĩ marekururirie gwĩtĩka mbu yao na kũmateithĩrĩria kũmahonokia moko-inĩ ma nyanake icio. Sasa ile kutoa gari ndio nikakuwa stormed. Vuijo walikuwa wamejificha but after kuturn engine ikafail kustop na ipigi. In fact gari ingechomeka, askari walikuwa hapo wakitazama hawakuita the fire brigade. Mwene ngari ĩno Henry Mugai nĩorĩtie andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kwĩyũkĩrĩria kuona arahocetie mwĩhoko wake harĩ biacara ya matatũ ĩno ĩrĩa atarĩkĩtie kũrĩha amu amĩgũrĩte na ngombo. Niliitwa na DCI nikaenda, waliniitisha logbook na nikaipeleka. Hiyo ndio my livelihood, na sasa saa hii sijui vile nitafanya. Ama whoever will come in, please, nimeomba tu usaidizi. Kũhana ũguo ekũĩrwo 14 anene nĩ maraikirio ngono mũthĩ wa ira na gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ magĩkuruhanio na ũici, ciĩko cia gũcina hamwe na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, gũkũ 32 magĩikio ngono kuma gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa mũthĩ wa ira. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.